Ndaraca ĩrĩa yarĩ haha yakuĩrwo nĩ mũihũro wa maaĩ kumana na mbura nene mĩaka 3 mĩthiru, ũndũ ũrĩa watigire mũingĩ ũrĩa ũmĩhũthĩraga na ruo runene. Na kuona rĩu andũ makoragwo magĩtũmĩra ndaraca ĩno ya mbaũ ĩrĩa yakirwo mũira waki wa ndaraca njega wanjie, atumia na airĩtu makauga nĩ makoretwo magĩtũngio ruo kumana na ũhagũku wa ũgitĩri. Alice Wanjirũ agatarĩria thĩna wao, no akauga umanĩte na mbeũ njĩthĩ kwaga mawĩra ma kũruta. Andũ makahũrĩrwo ngeta handũ haha, atumia makarũndwo makagĩa na ironda magũrũ, na ciana ikanyitwo na igetigĩra gũthiĩ cukuru. Koguo mathĩna macio makoretwo me maingĩ, ndũngĩrekereria mũirĩtu waku haha, ndũngĩrekereria mwana atukĩrĩrwo haha, nĩ tondũ gũkoretwo gũtarĩ na thayũ. Danson Gĩthĩnji nake nĩ mwendia wa iria na akuaga iria rĩake na nduthi. Agatarĩria atĩ wagi wa ndaraca njega ũmũtũngĩtie hathara thutha wa hathara, kĩgirĩko o ta kĩrĩa kĩgereirwo nĩ Philip Buthia. Rĩu nĩ tũthĩaga thĩna mũingĩ mũno rĩrĩa kwaura, especially rĩrĩa kwaura, nĩ tũthĩnĩkaga haha tũkagwa, tũkaita iria rĩgakinya gũitĩka, na no tũrakĩrĩha arĩmi, tũgathiĩ hathara nene mũno. Andũ aitũ a biacara aingĩ maruta iria mwena wa Cieni, magatwara iria kũrĩa mwena wa Kĩganjo KCC, na makoretwo magĩtũmĩra ndaraca ĩno. Koguo ndaraca ĩno kuga kwayo nĩ gwathukirie uchumi na gũgĩtũima kĩndũ thĩinĩ wa mĩhuko itũ. Thutha wa makaya ma ihinda, waki wa ndaraca ĩno nĩ wanjĩtie. Mũmbunge wa Mathĩra Eric Wamũmbi akiuga ũkũhũthĩra makĩria ma mirioni 13 na akauga nĩ maratanya itĩna rĩa mbere rĩa ndaraca kũrĩka thĩinĩ wa mĩeri 3. Rũĩ na ũteithio mũnene mũno harĩ aikari a Mathĩra, aikari a Kieni kuma kũrĩa Chaka na aikari a Nyeri Town, na nĩgetha tũhote gũkorwo andũ makĩhũra biacara na andũ makahota gũkua andũ makĩmaringagia, arĩmi a iria makahota kũringia iria rĩao harĩa KCC, na koguo nĩ ndaraca gũkorwo ĩna ũteithio. Nĩkĩo njũkire na nĩgetha njĩre contractor aharakishe. MCA wa Rũgũrũ Erastus Karanja akiuga waki ũyũ nĩ ũkũrehe ũkũria matũra-inĩ marĩa maranyitithanio nĩ ndaraca ĩno. Nĩ arĩmi a waru nĩ tũgũtwara waru, ona andũ nĩ makũhota arĩa marutaga mawĩra mwanya mwanya makiuma itũra rĩrĩ, arĩa marutaga wĩra mwena ũrĩa nĩ magũthiĩ raithi. Arutwo arĩa mahũthĩraga ndaraca ĩno kũringa magĩthiĩ cukuru onao nĩ maigĩtwo haraya na ũgwati ũyũ. Rĩrĩa twĩrĩga haha, aikari a matũra maya marũrũnganaga thutha wa ndaraca yao kũgwa, na rĩu makoretwo magĩtũmĩra ndaraca ĩno gwa kahinda ka mĩaka 3, no rĩu mwĩhoko wao ũrĩ ndaraca-inĩ ĩno ĩrĩa ĩrakwo, na makauga atĩ gwakwo kwayo nĩ gũgũcenjia mĩtũrĩre yao, kuona nĩ gũkũhũthia ũkui. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.